Onjoria ya aria marikitie kugairwo haria mariendageria indo ciao thoko-ini ino maugite riu mena mwihoko wa gutherema wonjoria-ini wao thutha wa kuhingurwo gwa thoko ino ya mamirioni ma mbeca. Nikio twethe-ini riu na ni turacokia ngatho na ni twihariirie muno kuruta wira na ati ni tugwetereire muno muthenya wa umuthi tuhingura na ringi turute wira. Ndio na ndirehariirie muno to macani kumia ya ndamagurire ngirehe maikara nyumba macani ma mbeca nyingi to ndiagite kilo 5,000 uguo imu yakwa yari ndute wira na nyone mbeca no riu ni ngoretwo ngometie mbeca icio kwa kahinda kana umuthi ni ndakena. Onjoria ya maugite ni mehaririirie kurutira wira thoko-ini ino makiranira ona kunina ngurani iria cikoretwo cirigiceirie thoko ino. President ni atwirire second phase na second phase iria twinayo guku gwitu Githurai turona already ithue ni turikitie kwiyakira riu tukoiga atiriri aikorwo hi county government ina mubango ungi irenda gutwikira mambe moke twaranirie tondu andu aria meyakire kuria ni mahuthirite a lot of money na tutingihota ku dismiss oro uguo tumere oke nigetha twaranirie ithuothe twarie twi kindu kimwe. Riu makiuria thirikari ya Kiambu gutigirira urugamiriri wa thoko ya Githurai ndunaingirio teti. Rekei tukorwo twi kindu kimwe na tugie na uiguithanio na tugie na urumwe tondu Githurai-ini itu na ndiguthama Githurai-ini itu na gutire mundu kuma guku na tutige mbara cia Githurai. Ino ni ceceni ya Inooro TV Githurai Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.